Kanjũ ĩno ĩrĩa ĩgomanĩte gũkũ Mombatha gĩikaro-inĩ gĩa gũthondeka mũtaratara wa kũheana irio mathukuru-inĩ kũrĩ arutwo a ECDE yugĩte ũthũrimi ũyũ nĩ mũgarũ wa watho na ndũbatiĩ kũhanĩka kuona kaunti nĩ cithũrimagwo o mwaka igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's one. Two, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No riu turona marwa maria marauga ati arenda gucoka miaka ena mihituku no undu ucio no ugaturigithia niki kiratuma guthii uguo na kuri kiria kiragiethwo. Riu maroria muthurimi munene wa mathabu ma thirikari arumirire watho kuona uthurimi ungi ubatie kuhanika mieri 6 thutha wa mwaka wa githirikari kuhingwo. Na muno tungenda kuga ati uhoro wa bursary counties ciatonyereire kuheana bursary tondu ni kwari na bata ti gucindana twathire gucindana na andu aria angi ni tondu thirikari nene ni yaremirwo ni gwika uria katiba emirite iheane githomo gitararihio. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandikire Kanjũ marũa ikienda kaunti 6 ithuthurio uria ikoretwo igitabania mibango ya ugai wa kigina kia bursary kwa ihinda ria miaka 4 mihituku. Kaunti iria iratanywo guthurimwo ni kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho muthurimi wa mathabu ma thirikari ni endekithitie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithurimwo mubango wao wa mathomo ma natharĩ ECDE. Magavana maroiga mubango wa kuhe ciana cia natharĩ irio ugukorwo na kiguni ona kuri anyiti itemi a urimi guku bururi-ini. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara kwa sababu kuna hiyo chakula uji ama chakula fulani ndio ifikie wakulima, ifikie watoto wa chekechea, lazima itakuwa na transport. So kuna wana bodaboda ambao watafaidika, kuna wale wa magari watafaidika. Mutaratara uyu utanyitwo kurugurio kigomano-ini gia thirikari cia matura gia gatano kiria gigatabanĩrio kaunti-ini ya Homa Bay mweri ukite. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.